Taũni-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũrakora thukuru ũyũ wa mwanya ũrĩa ũĩkaine ta Smart Achievers, ũrĩa ũthomithanagia gĩthomo kĩa andũ agima. Na kuona thukuru ta ici ti nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, tũkenda kũmenya ũrĩa mĩhang'o ya mathomo ĩtwarithagio na mbere thukuru-inĩ ũyũ. Tũgakora John Ndegwa, ũrĩa nĩ ũmwe wa arutwo thukuru ũyũ, agĩthiĩ na mbere na kũguũria mabuku, ũrĩa ũratũtarĩria gĩtũmi gĩake gĩa gũkorwo thukuru-inĩ ũyũ. Ndaingĩrire kĩrĩa form 1 Viara school. Ndaingĩra form 1 mamu witũ nĩonete sponsor ũcio nake ndarĩ na mbia. Kĩci ona nĩ kũrorire. Niĩ ndathiĩ tamu ya mbere ngĩthoma, ya kerĩ, ya gatatũ nĩguo nderirwo we ona hatirĩ kĩndũ ũrĩ waruta ndũrĩ na mbia gũkũ. Na kuona arutwo aingĩ thukuru-inĩ ũyũ me mawĩra-inĩ matiganĩte, magatũtarĩria ũrĩa makoragwo magĩbanga mathaa mao nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mona kanya ga kũingĩra kĩrathi nĩguo kwĩmathĩra ũmenyo. Niĩ ndutaga wĩra wa bundi wa gwaka, na kũrĩa ndutaga wĩra no gũkũ Kiambu ti kũndũ kũnene. Wĩra wakwa nyingĩraga thaa 2 ngaũhinga thaa 8. So ndahinga thaa 8 ũkorwo wĩ wĩra wa gũthimĩrwo. So nĩ mĩkaga sure by thaa 8 nĩngũkorwo ndĩkĩtie na manage gũka kĩrathi gũthoma. Mathaa marĩa njũkaga nĩ mathaa 8, nyumĩte wĩra, njũkagĩra ngamba gũthiĩ wĩra tondũ ndĩna tũwĩra hapa kule. Ndaruta thoko nĩ nguaga thoko, na gũkũ kũngĩ nĩ nguaga stage. Rĩu gĩthaa gĩa thaa 8 nĩguo njingagĩra gũkũ. Kũringana na David Ngũgĩ, ũrĩa wĩ kĩrathi gĩa form 2, gũtiagĩte andũ makoretwo magĩikia mĩhũa ĩtiganĩte ĩgiĩ gũcoka gwake thukuru, ona gũtuĩka we augĩte nĩekĩrĩte matũ make mbamba na kũiga cioneki ciake mbere. Rĩu rĩ, gũtiagaga andũ marakwĩra nĩ rĩngĩ ũkaigua ũngĩkwĩra nĩ wana wĩnaguo kana kĩ. No rĩu niĩ hakwa niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa ndĩrenda, so ndithikagĩrĩria andũ arĩa mararia mĩario ĩtarĩ mĩega. Nĩguo kwenjera maingĩ megiĩ thukuru ũyũ, ngaranĩria na Ephantus Kariuki na Kennedy Mĩrĩng'ũ, arĩa nĩ ambĩrĩria na arimũ a thukuru ũyũ, ũrĩa wambĩrĩirio mwaka wa 2018. Kariuki agatũtarĩria kũrĩa rĩciria rĩa kwambĩrĩria thukuru ũyũ rĩaumire. Turakora employment opportunities cia kwandĩkwo nĩ mũndũ kana organizations nĩ nini mũno nĩ ũndũ wa population ũrĩa ĩkũrĩte thĩinĩ wa Kenya. Na kuona erĩ aya nĩ anake anini, ũtiganu wa mĩaka yao na ya arutwo ndũgiragia makinyanĩrie matanya mao mũthenya ta ũrĩa Mĩrĩng'ũ na Kariuki maratũtarĩria. Ta mwarimũ rĩ, no nginya wĩrutĩre biũ nĩgetha ũteithie mũrutwo ũcio agerie kũhingia mabataro make. Na mũndũ ũcio tondũ ndagĩũkĩte na jokes yokĩte erĩndĩ gũthoma rĩ, tũkerutĩra biũ kũmathomithia. Na kuona o wĩra ndwagaga mathĩna maguo, ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ kũmatha arutwo ta ũrĩa Mĩrĩng'ũ aratarĩria. Arutwo aingĩ no ngĩmera atĩ nĩ kũrĩ maũndũ ta maya atĩ he ũndũ ũngĩthiĩ ũguo ũcoke thukuru wĩke kĩgerio na ũngĩerio certificate, aingĩ matiĩtĩkagia. Tondũ na rĩmwe ingĩthiĩ kũ advertise thukuru ĩno Facebook mitandao-inĩ, ona nginya mũndũ agĩkũria how is that possible? Kuona thukuru ũyũ ndũkũranĩtwo ta ceceni ya igeranio cia gĩbũrũri, arutwo kuma thukuru-inĩ ũyũ mahũthagĩra mĩtaratara ya mwanya kwĩyandĩkithia igeranio-inĩ ici. Ithuĩ tũtirĩ tũraheo center nĩ NEC, koguo tũmatwaraga kũrĩa kwa DEO Kiambu office, magatuĩka register, makarĩha registration fee, makatuĩka registered. Mwaka mũhĩtũku mũrutwo wao wa mbere kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE egwatĩire maksi 304 gũkũ ũrĩa watongoretie kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE akĩgwatĩra grade ya C. This part that we call the oesophagus. Kĩoneki kĩrĩa gĩathugundirwo nĩ Mĩrĩng'ũ oro ũndũ ũmwe na Kariuki gĩa kwambĩrĩria thukuru arĩa matahotire gũthoma marĩ anini, rĩu gĩtuĩkĩte ũguni kũrĩ arutwo arĩa memathagĩra gĩthomo thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Achievers. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aram.